Karibu sana mwiroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV gũkũ tũgĩkiuga nĩ kuo kwa njata ya rũrĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe rĩ, reke ngorwo ngĩkũguthũkia kũrĩa mwena-inĩ wa The King of Kĩgoco Ngaro ya Junior mwenyewe. Ngũririkanie ta ciumia igĩrĩ hetũku ũguo rĩ, Ngaro ya Junior nĩ angĩkorwo agĩtrend mũno na thutha wake gũgĩtuĩka atĩ nĩ agĩkorwo agĩtunya ma MC arĩa magĩtongoragia igongona rĩa Sammy K Tũmeru kũrĩa Ruiru Stadium na agĩgĩtuĩka wa gũthiĩ na mbere na igongona rĩrĩa. Rĩu rĩ, nĩ kũrakĩrĩ na igongona o rĩngĩ kũrĩa Ruiru Stadium rĩrĩa rĩrakĩrĩ rĩa Karangũ wa Mũraya. Rĩu rĩ, Akenya nĩ makĩonanĩtie matinagĩkorwo magĩkenio nĩ ngarũ ya Junior thutha wa gũgĩkĩona atĩ aragĩkorwo agĩkĩruta o ciringi 2000, kaũndũ karĩa mafans ake magĩkiugĩte atĩ ti kega ona hanini, kuona atĩ ngarũ ya Junior gwa kahinda gaka akĩrĩ na wabici nene ĩrĩa agĩkoretwo akĩhetwo nĩ thirikari, na magagĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ Ngaruiya akĩrĩ na mbeca na nĩ akĩagĩrĩirwo gũgĩkorwo akĩruta mbeca nyingaingĩ. Ngũririkanie atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya Junior ona akĩrutĩte ciringi 1000 na nĩ harĩa agĩkorwo agĩtindĩkwo nĩ Mũthee Kĩengei aka Pastor Ben, agĩkĩrwo atĩ ye na rĩtwa rĩake ndangĩgĩkorwo wa gũgĩkorwo akĩruta ciringi 1000 na hau agĩkorwo wa kuongerera ciringi 1000 ĩngĩ. Ta wĩrorere ka video gaka mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya Junior akĩruta mbeca kũrĩa Ruiru Stadium. Ũyũ etagwo Maine kana ndũkiugĩrwo nene ũmũthĩ. Ndũngĩrehe ngiri mbere ya andũ aya othe cicia, ona ndũngĩrehe igĩrĩ. Ĩyo nĩ yakenjo kana nĩ yaku? Rore mbeca cia ndũraneo maiki ũmũthĩ, ndũraina aneo kana ndakaneo, aneo kana ndakaneo. Niĩ ndĩ na raia eo ndakaneo. Aca ĩno nĩ yakenjo kana nĩ ya we? Ĩno nĩ yakenjo kana nĩ ya Maine kana matikaine? Ngiri ĩno ena arathiĩ igongona rĩene wanake na Ngaruiya nĩ arehe 2000 ona akiuga luka luka. Ũcio nĩ Ngaruiya Junior harĩa agĩkoragwo akĩruta mbeca cia gũgĩkorwo agĩcangĩra mũndũ ũĩkaine ta Karangũ wa Mũraya, harĩa agĩkĩrutire ciringi 2000, kaũndũ karĩa gatagĩkoretwo gagĩkenetie mafansa kuona atĩ magĩkiugĩte atĩ Ngaruiya Junior nĩ mũndũ akĩrĩ na ũhoti mũnene mũno wa gũgĩkorwo akĩruta mbeca nyingaingĩ. No ona kũrĩ ũguo rĩ, fans ngũrani ngũrani nĩ magĩthiĩte na mbere na magakĩruta mawoni mao megiĩ ũrĩa Ngaruiya Junior agĩkorwo agĩkĩruta mbeca kũrĩa Ruiru Stadium. Ũmwe agagĩkiuga atĩrĩrĩ, kuma amenye Ngaruiya Junior King of Kĩgoco ndarĩ aruta makĩria ma ciringi 2000, na okorwo wĩna evidence rehe haha ngũhe ngiri. Ona kũrĩ ũguo rĩ, hakĩrĩ macambĩki a Ngaruiya Junior makeyumĩrĩtie na magagĩkorwo makĩmũtetera wega mũno. No ona kũrĩ ũguo rĩ, hakĩrĩ macambĩki arĩa a Ngaruiya Junior makĩmũteterete, harĩa ũmwe agĩkiugĩte atĩrĩrĩ, kaba ciringi 2000 cash gũkĩrĩa mamirioni matarĩ ho. Karakara theri ũrĩa ũĩ Kĩengei no age kũgweta kĩrĩa aruta. Ũcio nĩ cambĩki agĩkiugĩte atĩ kaba ciringi 2000 cia Ngaruiya Junior cikĩrĩ kaci gũgĩkĩra arĩa magĩkoragwo magĩkĩruta mamirioni ma mbeca, magagĩkorwo magĩkiuga nĩ makũruta no mũico mũico matigĩkoragwo makĩruta kĩndũ. No ona oho rĩ, hakĩrĩ mũndũ ũngĩ agĩkiugĩte atĩrĩrĩ, ũcio nĩ wana na ũrĩa atunyũkithagia ma MC arĩa angĩ tũmerũ makĩaria. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV tũgĩkiugaga atĩ kwaria ti gũgĩtua cira, na mũndũ agĩkaga kũringana na ũrĩa ngoro yake ĩkĩendete. Nginya kahinda kangĩ rĩ, reke tuonane.